Andũ atano nĩ makuĩte mĩtino-inĩ ĩrĩ ya barabara kaunti-inĩ ya Uasin Gishu na kaunti-inĩ ya Nandi. Kaunti-inĩ ya Nandi erĩ makuire rĩrĩa ngari ya mũndũ kĩũmbe ĩteire mwerekera hakuhĩ na thibitarĩ ya Kapsabet. Na kwa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu andũ atatũ nĩ makuire na angĩ mũgwanja magurara ũru mũtino-inĩ ũrĩa ũhanĩkire barabara-inĩ ya kuma Eldoret gũthiĩ Nakuru. Aikari a matũra mau maugire mũtino ũcio ũcũngĩrĩirio nĩ ngari ya mũingĩ gũte mwerekera. An accident occurred just between our station and Kapsabet County Referral Hospital, and when we rushed there, we found out that a speeding motor vehicle actually hit two bumps that are just on the door, on the gate of the hospital. Then this lady who was the driver lost control and landed on the ditch. In the process of trying to control her motor vehicle, she hit two pedestrians, one male and one female, who died on the spot. The lady driver sustained minor injuries, and we rushed her to hospital for medical checkup, while the bodies were taken to Kapsabet Referral Hospital mortuary, awaiting post-mortem and identification. So currently the lady is in our custody.